Thiĩ ngathĩti-inĩ hatarĩ ũndũ ũngĩ Kamau. Nĩguo Njoroge ndagĩka 33 mathaa ma gũkũ Kenya na Afrika ya ithũĩro. Na maũndũ maya mothe tũrauga rĩu manjia kũrekondwo. Makarekondagwo mothe kuma rĩu nginya tũthurane. Mwaka ũmwe nĩguo ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra tũtigĩtie nĩgetha Mũkenya athiĩ agatue itua rĩa ekwenda gũtongorio nũ, ekwenda gũtongorio nĩa. Tũgathurana itĩ 6 Njoroge. Gĩtĩ kĩmwe ta njĩra nĩ kĩrĩkũ? Gĩtĩ kĩmwe nĩ gĩa president. President ndandĩka gĩa kerĩ. Kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ governor. Governor. Kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ senator. Senator. Woman rep. Woman rep. Icio nĩ cia county ng'ima. Then MP. MP. Na MCA. Koguo acio nĩ andũ 6 tũgakorwo tũgĩthura na tũkamathura mũthenya ũyũ ũmwe. Rĩu gĩtĩ kĩrĩa kĩ igũrũ gĩa president rĩ, thaa ici andũ arĩa kũratuĩka kĩgucĩrĩria kana maroneka hita makarũĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩ, kana macapotane rĩ, kana mathondeke coalition ndũĩ ũrĩa kũngĩthiĩ rĩ. Twĩna president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ Dr. William Ruto nĩwe mũtongoria witũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Kana tiguo? Ena andũ arĩa mamũng'etheire mangĩenda ona gũthurwo kana matongorie bũrũri ũyũ na nĩo aũ. Kwĩna mũndũ ũretwo Kalonzo Musyoka, ũcio nĩ wa kĩama kĩa Wiper. Kwĩna David Maraga wa kĩama gĩake gĩtagwo Green Party. Green kĩ ũguo. Haya mũndũ gwĩtwo Mathakaro wa kĩama gĩake nĩ atigĩrĩtwo nake gĩtwo PLP. Kwĩna Maraga ndarĩ ya kĩama gĩake kwĩna mũndũ gwĩtwo Sifuna kĩama gĩake gĩtirĩ kĩramenyeka nĩ gĩgwĩtwo atĩa. Mũndũ gwĩtwo Matiang'i of course kaingĩ nĩ wa Jubilee na Rigathi Gachagua nĩ wa DCP na William Ruto nĩ wa kĩama kĩa ndiameka gĩtwo broad based kana gĩtwo non way incumbent. Hata ngiumĩra andũ angĩ rĩ, aya nĩo thaa ici maroneka ũmwe wao either mũcokie William Ruto mĩaka ĩngĩ 5 kana mũmũcenjie mwĩkĩre mũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ itua rĩanyu a Kenya, ithuĩ no kũmũhe ndeto ici mwĩtuĩre itua na tũmwĩre o mũndũ nĩ wa mĩtugo ĩhana atĩa na mũndũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ kanyoni mũthemba ũ. Itua rĩu rĩngĩ nĩ inyuĩ mũgetuĩra rĩa ũrĩa mũgathura. Gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩa 8, gĩthurano kĩnene kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wagĩcokirie ũteti wa ciama nyingĩ mwaka wa 1992. Nĩ wega kwamba kũmenya maũndũ megiĩ gĩthurano, maũndũ merĩ no mo mekũhanĩka mwaka ũyũ hau tũtigĩtie na nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ona mamwe nĩ ũmũthĩ nĩguo gũkũneanwo kana nĩguo tũkwĩrwo atĩrĩrĩ mbeca iria wagĩrĩire kũhũthĩra cia kambeini ona nĩ tũkũmatarĩria tondũ ciĩ ngathĩti-inĩ. Dithemba 10 rĩ andũ arĩa marenda kũrũgama nĩ makaneo insurance of compliance certificate to compliant political parties kana ciama nĩ ikaheo rĩrĩ certificate ya gũkorwo atĩ nĩ wetĩkĩrĩka kũrũgamia mũndũ. We wĩta kĩama IEBC nĩ yagwĩtĩkĩria ũrũgamie andũ. Kwĩ mweri 9 mweri wa 2 mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, mũndũ wothe ũraruta wĩra wa mũingĩ na nĩ akenda kũrũgama mũthenya ũcio nĩguo wa mũico aume wabici ya mũingĩ. Tuge wĩ CS PS kĩrĩa gĩothe ũrutaga ũtige ona ta ithuĩ anga noguo ona icio na ithiandĩkia mohoro mũrenda gũkarũgama rĩ ena nginya February 9 tondũ nĩ ho gatarwo mĩeri 6 before gĩthurano. Mũndũ atheceja koguo Njoroge agĩthĩnja gĩkoni ũreciria kũrũgama ũtwĩre ũkabere nĩgetha gũkinya February rĩ hihi no ũgĩciria kũrũgama kũrĩa kwanyu Gĩthũngũri no ũgĩciria kũrũgama kũrĩa kwanyu Kiambu yona kana gĩtĩ kĩnene gĩa president ũkĩrĩ mũkinyu. Haya mĩaka yaku nĩ ĩragwĩtĩkĩria na tũindo ũkĩrĩ natuo. Koguo mweri 9 mweri wa 2 mũndũ ũrenda kũrũgama na arutaga wĩra wa mũingĩ ena mũthenya ũcio ũyũ wa mũico akorwo umĩte mweri 16 wetatũ ndenda nyite ha mwĩrori na ndecicirite wega mweri 16 nĩguo yakorwo ĩ mũthenya wa mũico wa andũ arĩa kana ciama kũneana list ya members ao. Mweri 9 mweri wa 5 Ngai atũige muoyo agĩkorwo kenda kũrũgama wĩ mũndũ kĩũmbe ũtarĩ kĩama mũthenya ũcio nĩguo wa mũico wa kũneana marĩtwa maku na marũri maku kana rũri rwaku. Ũngĩkorwo we kwenda kũmenyekana na gatutura ũngĩkenda kũmenyekana na ngamĩra gita kana hiti microphone ta Kamau ũngĩkorwo ngĩroma na microphone kana na headphones we bari ũngĩ headphones kana microphone kaba imwe yacio nĩ njega ũkĩrũga ũkĩneane kũrĩa kwa IEBC mweri 7 mweri wa 8 mwaka ũyũ ũngĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa campaign amu campaign ibatie gũthira thikũ 2 mbere ya gũthi gũthurana. Nĩkĩ gĩtũmaga campaign cithire thikũ 2 mbere ya tũthuranĩte? Ndiũĩ no nĩ watho warehirwo baire njĩra wĩragwo nĩkĩ nĩgetha mũgĩe na ihinda rĩa kũhũmũka na gwĩcũrania na gwĩciria mũrathiĩ gwĩka atĩa mũthenya wa gĩthurano. Thikũ ici 2 iko cia gwĩciria na gwĩcũrania wega biũ tondũ ũrathi gũtua itua rĩa mĩaka ĩyo 5 rĩa gũtongorio nĩ andũ 6 ũgĩe na ihinda na inegene rĩthire ũgĩe na ihinda rĩa gwĩciria ndĩrathi gũthura ũcio nĩkĩ ndĩrathi gwĩka atĩa tondũ nyonaga kaingĩ kũgĩthia kũingata
mweri 29 mweri wa etano nginya Juni 11 ni muthenya wake niguo nominations of political party and independent candidates. Thie karatathi namba 2 IBC irauga uria mukuhuthira mbeca na ndio niki gatheti ino ni rora nuna gatheti ya The Standard hakinya ni mbeca cia gitigi ya president tondu aya marauga ati IBC irete mundu rarugama gitigi ya president mbeca iria angihuthira ni 4.4 billion ino ngikugite 6 mundu rarugama gitigi ya governor senator na woman rep thini wa counties iria ciikuraihu na Nairobi etekeretio kuhuthira shiringi milioni 123 kundu taturukana nie ndiwe wakiria mbeca icio ugwikwa atia na gukumenyeka atia ni weka ati no nginya ukorwo na mundu rora manage mbeca icio na ufile maundu mau mothe na IBC aikorenda kurugama guku Nairobi ta Morgan gite kia governor Nairobi ni shiringi milioni 117 icio ndaigua ta cia nyiha Nairobi ni tonini Nairobi ona Kiambu tatarorendwo thie wa ndiriri wa 60 wa 60 ona wadi weke meherere shiringi milioni 5 icio ni milioni 300 yes haya agiko mundu arenda kurugama Marsabit wa Jia uhetwo milioni 114 uhuthire haya hena ma minister ana aria maugite ni megukorwo magithie kurugama ni merite andu ao hakuhi ati ni megukorwo magithie kurugama gitikia governor riu acio mena nginya mweri wa 2 mawaziri acio thirikari nene gukorwo makiuma wabici Tiamwe riu nake president William Ruto ri no muthena mucemanio na andu a ODM kuria Naivasha ni arali ni ukora gitwitua ria kana aguthie na kindiki kana ekumucenjia eta running mate wake giki ni kio gigakorwo githurano kia mbere guthuranwo hatari ritwa ria Raila Odinga kumaria twirigite Raila nginya na itatu ni arugamite tiguo Jaramogi ni arugamire na itatu Raila ni arugamire na itatu Raila ndarugamire rita ria mbere 1997 okay no mwaka wa 2002 ndarugamire asupportire Kibaki no ithurano icio ingi cikoretwo ho Raila akoretwo akirugama rita riri Raila ndagakorwo ona party ya narrative yes no menya ni ritorekane rihuthikaga muno kwi andu manathurwo ni undu wake kumuhura na angi magathurwo ni undu wake ni undu wa kumwenda ungithia haria page thiriri ya gatheti ino ya Daily Nation ri ni turerwo kuria githurano kina goro muno na kuria giteo kuona goro muno haya tamaka kuria gutiri goro Laikipia kama gutiri goro kuthurwo Laikipia ni raithi in fact ugenda guthurwo na mbeca nini fiori thie Laikipia Laikipia kona constituency ithatu ko ni kuhuthu ona kundu kungi kuhuthu muno ni Lamu nayo ni nini eka constituency shikana igire kana ithatu Lamu anga ni ithatu Lamu ena milioni 20 Njoroge ri ni gutuika governor kana ni guthurwo governor Lamu gutire goro no Turukana ni urendo mbeca ni kuraihu na ni kunene ona Kiambu gutie na goro muno akiri 70 haya milioni 70 no ndu ici ni iria IBC ekirite ndungimenya irio ingi cia huthika na kukando urenda kunjira tha ici andu a siasa matire mbeca marahuthira indira mona maharambe-ini na nigukwira uria na guku Nyanza marahotha mamilioni ma mbeca andu matarari onaki makandikitwo gatheti-ini hini ona ndureke nyitithania ndeto icio ori ndureke ngwire ori ukari rucio mundu muthenya ungi ndarari kindu ni arata kuruta mamilioni ma mbeca hini nduthie page riri nduthie page 10 hini uigwa uria maraheana mbeca kuria Nyanza ujire kana ici ni iratarwo cash splash powers Ruto's Nyanza charm offensive Njoroge mundu tareguragira raji riu tha ici ni urahotha mamilioni ma mbeca tari kuratika atiriri Kamau mweri 27 wa June ri Suna East MP na no minority leader tago Junet Mohamed amakirie andu akou tondu aigereire harambe-ini 10 million shiringi milioni 10 mbeca bari mundu tarari onake harambe yo yahuthirwo milioni 35 akiruta 10 yaika haya event ile tondu yakirwo kundu to Kasembe ko Suna East ri several politicians ni mokite na minister wake gena witao John Badini yokire na kineana milioni 1.5 1.5 million acio geo the governor wa Wajir Ahmed Abdullahi governor wa Homa Bay Gladys Wanga mubuga wale go Usonga Samatandi ucio ne woira wira wa ndende ndingiriganirwo no mumenyai Samatandi niwe chairman wa kamiti ya bunge ege horo wa budget kuria bunge nene etagwatia Samatandi ni atuhotirie mundu gwitwo Raymond Omolo na governor Ochilo Ayako o mundu arutire shiringi milioni 1 president William Ruto akineana milioni 10
mutongoria wa ODM Oburu Oginga akiruta milioni 2 andu matararutaga riu niyo mararuta Junet Mohamed akiurio atere waruta kumbia nyingi milioni 10 akiwa ne ciakwa na arata akwa akiwa nie ne ndiarata inge muno me siasa-ini na ngahuria biashara niyo marahire mbeca iriku no ni kuratika atiriri Junet ndakirutaga wira wa obunge peke yake ni arutaga wira wa oneko kwa oil and transport business. Oil mogul. So it's not about the salary. It's about your income. Na noigwa hende harambeo he bagi ya yiro ya Senator Oginga yari na 200,000. Andu matarari bia njoroge matarari uri waigua harambe guku cikirutwa mbeca nyingi u riu kuratuika o kiumia ni mamilioni mbeca noigua riu kuroneka mabagi the site of bags stuffed with tightly bundled currency notes is no longer unusual as cheering crowds welcome the donation by politicians now referred to as the two-term brigade. Mbeca iria nini pio mundu araruta tondu kuratura harambe na guku Nyanza mbeca nini pio iria mundu areka atia araruta mutongoria ni 500,000 ngicira umaku icio ri ni iratarota ari party ya spending ya campaign exactly kiuria kiria gia bata muno IBC ni rora ici IBC kiugate uhuthire weta mubunge uhuthire milioni 50 ri tiare ntuono ne ni IBC ni ratara ici ni tuthie page 11 niguo kararia yo wanyi mugararie uraturikania na hau no ndakiona gikohe kutoka baguthi no tugithi tuthiki niguo kararia gutware page riri page 4 ni hot tuigue Gen Z egukorwo ikirwira ki niki andu aya ethi marenda niki kigituma moimire guthi guthurana niki kiramagia ngatheti ya Daily Nation ikite uthuthuria na yandikite story na njira njega wa mbere ni cost of living mu Gen Z ni arigwa maisha me marito muno kana thogora wa muturire we iguru wa kere ni unemployment ndai na wira wa gatatu ni public debt mu Gen Z ni aramaka muno tondu igwa thire wa bururi ni aramenya niwe akauriha ni ugakorwo kuo undu ucio ngi ni taxation uhoro wa magoti accountability uhoro wa andu kwaga kuithio murigo wa mehia mao no menya kama ukwende mekaga undu no ndari mundu ukamuria transparency uhoro wa waragani kama ngo ni kindu ngo ni metha ago ni becia bururi cigirwo metha ini tuone ni kigutari digital activism iyo ni social media youth voter registration no menya ni majirie kwirwo meandikithie ta aiki akura ni meandikithietie civic engagement uhoro wa githomo kigio uhoro wa mwathanire na 2027 general election riu githurano kio kienyewe yuko ratikatiri kama Gen Z aramena gatakati ka miaka 30 nginya 34 ri kuringana na aria mandikithitio ri mari 3.4 million 3.4 million aria mandikithitio haya aria mandikithitio gatakati ga miaka 25 nginya 29 na riu niyo Gen Z ri ni 3.3 million aria ainge muno ri Gen Z aria ainge muno na miaka 18 nginya miaka 34 acio ni 39.8%. Iyo ni grupu nene muno no ni kura cigana kura milioni 9 mangirugamia o yenyewe ri marabatara tu gucaria milioni 5 matuike magie na president megutongorio no kiria wika oguo no wi haria mbere no ramagucia no ramonia njira no ramonereria ni na kuguthiaga atia twi hamwe ruma nimo maundu maria twagirwo kunotia ri ukwari na mujenzi ri ukamuthikiriria kana ekugweta maundu kugweta maundu maya ri ukamenyesha ndaremenya na regi muno gatheti ya Daily Nation yo muthi mutuhuthiirie wira rito nikonya mundu othe wandika maundu megi horo kana mundu ndakumenya ura githurano kihana ri ugure gatheti ya Nation yo muthi ura page 1 nginya kendo page 8 maundu ma githurano page 6 page 6 ndio no uhuthiri wa mbeca tariu treasury ri mbeca iria mekunengera ABC kura tweka hena ihoro ria bilioni 33 iria ABC irabatara nigetha ikithie githurano giki na njira njega tariu kura tweka atiriri mbeca ci mahuthagira na ki wa mbere managing elections uhoro wa kumanage githurano ri ni makoragwo na mwaka wa mbere wa keri wa gatatu na wa gatano tariu ciothe ciagire ukakindu ta bilioni 75 nicio maretetie no taru maira mau agwetari ni billion 54 gwika oguo kumanage citizen engagement and participation gwita andu nigetha mamoni ore githurano gigwikwo na kina kiri kuhuthagira 6 billion na ciendagia mwaka wa mbere wa keri wa gatatu mwaka ro ukona mbeca nyingi huthagirwo ni mwaka wa gatatu ru wa kana na wa gatano ri mbeca nyingi muno ihuthikaga undu ucio ngene equitable representation uhoro wa gutigira ati guothe ni gwakinyirwo ni indo ciothe cia githurano ri ni 8.9 billion
na nĩ maretia bilioni 10 na milioni 700 cia kũgũra mĩtambo mĩerũ tondũ ĩrĩa ĩho rĩ harĩa twĩkagĩra kĩara rĩ mĩingĩ yayo nĩ obsolete, nĩ mĩhĩtũke nĩ mahinda. one rĩu nĩ maretia mbeca magũre tũmacini tũngĩ twa gwĩkithia gĩthurano na arĩa marauga atĩrĩ tũtirĩ na mbia icio tũmũne atĩrĩ nĩ njiganu cikĩire njiganu atĩ no inyuĩ nĩ mũrona cia gũthiĩ gwĩka campaign mutinengera IBC kĩrĩa aretia nĩgetha ĩkithie gĩthurano kĩega. Gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩa bũrũri Njoroge ti kĩa mũnanda, na gĩtiga gũthakwo na kĩ. Yes, gĩkĩ tiga kũrehe itherũ haha, na gĩthurano ti gĩcuho. Yes. Atoma kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrehe ngahĩha mũno nĩ gĩthurano gĩtarĩ gĩkinyanĩru. Yes. IBC nĩ nengerwo kĩrĩa gĩothe ĩrabatara ĩtwĩkithie gĩthurano kĩega, tũrari ũhoro wa mũtũrĩre witũ na bũrũri witũ. Yeah. Gĩkĩ ti gĩthurano gĩa sako, nĩ gĩthurano gĩa bũrũri, na nĩ gĩthurano kĩngĩthũkia bũrũri kana gĩthondeke bũrũri. Koguo kĩrĩa gĩothe marenda nĩ manengerwo na matikarĩrio ng'ara atĩ tũtirĩ iganĩra-inĩ icio mwĩ nacio. Maiganĩre atĩ no kiume tũraigua mũkeheana mamirioni ma mbeca, na atĩ mbeca iria nyinyi mũraheana nĩ 500,000. Koguo inyuĩ mwĩna mbia no IBC ndĩrĩ, mũrenda IBC ĩke atĩa, ĩkithie gĩthurano atĩa, na tũtingĩka kĩrĩa gĩa tene kĩa mũrorongo kũu nĩ tuoimire. Page 11 kana rĩu nĩngwĩtĩkĩra rĩu page 11 rĩ nĩ deputy president wĩtagwo Kithure Kindiki. Tũhe ndeto cia mũthuri ũyũ. Araiga atĩrĩrĩ Kindiki ira ararĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a, he kanitha wa Gaicajiro Mission Hospital kana mwena ũcio wa Gaicajiro, kanitha wĩtagwo Gaicajiro Catholic Church kũrĩa Kandara. Nĩ maraheirwo mbeca, nĩ maracangaga mbeca cia kwandandũra thibitarĩ wao ũrĩa ũrakũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Nĩguo mũndũ gwĩtwo Kindiki araiga atĩrĩrĩ nĩ kwenda ithuĩ tũrĩ andũ akĩrĩma rĩ tũgĩe na kwenda ũrũmwe na tũcoke twende kũhe kĩndũ kĩrĩa gwĩtĩkanĩra atĩ kama gũkorwo we wa one term gwĩtĩkĩre oro ũguo rĩ na nĩ wa two term rĩ tũgwĩtĩkĩre ũguo ũrĩ haya, nake mũndũ wa no term rĩ ona no nĩ ndakũrĩ one term, two term na three na long term othe nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũrutaga rĩu rĩ ithuĩ ũguo tũrĩ rĩ tũkanio twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ mũndũ oka nĩ wa term ĩrĩkũ rĩ tukamuoya ũguo rĩ tutekũmũtuĩra ithuĩ tukatuithanio nĩ gĩthurano. Mũngira mũndũ gwĩtwo Kindiki nĩ akoretwo agĩcokereria mũingĩ-inĩ mũno nĩ hĩndĩ arakirĩte mũthenya wa wiki ĩno ĩgĩthira rĩ nĩ ararire kũrĩa kwao Meru Irondoni no rĩu ararĩ Meru athuri a Njũrĩ Ncheke rĩ maramũhumba ngoga ta mũthuri wa kĩama kĩa Njũrĩ Ncheke tene nĩ arakirĩte na hĩndĩ kũroragio eku no ira nĩ araigire atĩrĩrĩ arahoya na gĩtĩo andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ atĩrĩrĩ tuikare twĩ na ũrũmwe, tuikare twĩ kĩndũ kĩmwe tũgĩe ũrũmwe. Haya aracoka aratũtara aratwĩra atĩrĩ mũndũ wĩtwo Kindiki, do not insult or fight your brother or your parents or destroy the property of your neighbor because of matters politics. Ati ndukarume mũrũ wa nyũkwa ona kana mũciari waku, ndukarwe na andũ anyu ona kana ũthũkangie indo cio mũrigainie nĩ tondũ wa maũndũ ma ũteti. Ũteti ũrĩa nĩ wa ihinda tondũ no ũkahĩtũka. Those who will win will be our leaders. Arĩa makahotana makorwo marĩ atongoria aitũ. Those who will not win are still our leaders. Arĩa makahotwo no atongoria aitũ. We will wait for another opportunity. Nĩ kanya kangĩ mageterera. If it is competition, let us compete on the work the leaders have done. I will bring my record, and my competitor will bring their record, and the winner becomes our leader, and the ones who does not win wait for the next opportunity. Nerathira na mbere kuga barabara cia mau rĩu nĩ irarĩka. Thirikari nĩ ĩrarĩhire mathirĩ ma contractors mamakĩria maciringi bilioni 177. Nĩ ma contractors nĩ arĩhe na maracokire wĩra na atĩ barabara iria cirakwo Kenya nĩ kilomita makĩria ma 6,000. Beotige kaĩ Murang'a gũgũtwarwo maũndũ manene atĩa nĩkĩ gwathiĩ ningĩ nakuo. Nĩ araugire atĩrĩrĩ atĩ Murang'a ĩika kurakwo thoko njerũ 27 thoko cina riri wa kĩmabũrũri 27 markets na nĩ ngwenda andũ a Murang'a mũtwĩre kana nĩguo kana tiguo. Kwĩna makĩria ma thoko 600 irakwo Kenya na thoko 27 cie Murang'a ĩika. President William Ruto nĩ arahire thibitarĩ ũcio wa Gaicajiro milioni 50. Haija nĩ kwĩranĩra ti kũneana
where he said President Ruto had pledged ni kwiranira ni kwira ni hakineane mundu aranira ri iciuke andu ra maraimagaritie Professor Kindikiri ni ta minister wa maundu ma barabara ma migunda witagwo Alice Wahome na uria wa maundu megi horo wa gendi ugwitwo Rebecca Miano na mundu aturiga gukorwo nake wiki thiru ugwitwo Sabina Wanjiru wa Chege one nominated MP na ke nominated senator etagwo Veronica Maina PS wa energy ni ukumumenya na Anthony Mwaura uria niwe the UDA elections board chairman among other leaders sisi mara kuraga icani na Mwaura de kuriga haya chia wa UDA riu ri Kindikiri we muri mwaria na Kindiki acha ona ni tutire to ndareta na riri ono reta na riri andikia mohoro mageto ithiga cagwa ndeta ni president ndega gwitana mundu gwitwo nungi witanite Kindiki ndatwitaga ni ukwenda twite tukurie ciurie tondu twina ciurie nyingi muno andu marenda gukuria munene etana tukuigue ina tukurie ciurie we are here to ask questions agikohe na rugiri rwi hau ruragiria tukuone rweherie haya ugethi soka page 8 soka page 8 kama u page 8 ri ni mundu gwitwo Sifuna Sifuna ri arari kuria na timu yake alinda mwananchi kuria kundu gwitwo mwena wa ruguru rwa bururi ndiko tita western na marari kundu itagwo county ni cia marari Kakamega kundu gwitagwo Cianda uko mundu gwitwo lead no akumenya muno Cianda ni kuria Cianda market kuria kundu gwitwo Mumias na raigire atiriro umwe agikathurwo ta president gucia gitiga president agagathurwo ta president Kamau ati ni agacokeria kikanda kia Mumias kuri muingi tondu ramenya ni ciingirio mubango wa public private partnership na iranagwo ni andu kiumbe kuga aratongora araimagaritio ni riri arimagaritio ni governor wa Trans Nzoia witagwo George Natembeya senator wa Vihiga witagwo Godfrey Osotsi na mundu na Kakamega counterpart Boni Halwale ucio ni senator neguo na deputy na DCP party deputy leader ugwitwo Cleophas Malala araiga atiriri ati ku tauni no ya Mumias yakuririo ni kiganda kia Mumias gwekiga no ende gicokererio haya tuthie page ke tuthie karatathi namba 20 page 20 page 20 karatathi namba 20 tuthie oho na nitugwikora ndeto ciegie kuria Rift Valley kwina atongoria a Rift Valley mararutira Rigathi wa Gachagua mukana ati ndagathie Rift Valley haya mubunge uyu rathurirwo kuria Emurua Dikira etagwo David Ketere wa UDA has warned Mr. Gachagua against visiting the constituency. For what reason? Ati Rigathi wa Gachagua ndakageria guthie kou kwao gugwitwo Emurua Dikira ati tondu ni akoretwo akiagira gitio ruriri rwa Kalenjin ati ndaramatia na kuruma president ogwakia riu arorio atiriri haha if Gachagua has a problem with the President Ruto what sins has the Kalenjin community committed against him? How can he even dare come to seek support from us days after repeatedly insulting us? This is totally unacceptable and is not welcome. Ati aretwa mubugesho etagwo David Ketera araiga ati ndenda gutaura uria ati aroria atiriri aiko Gachagua ni akoretwo na thina na president ri niki aroka kuhoya kindu kwao na niki aroka gwe ni mahitia mari kururiri rwa Kalenjin rwikite kana rumuhiteirie na ki tondu ati amarumaga o muthenya riu makamwira ndakageria guthie Rift Valley na ati kulikana na ori ku ni medete president wao ni medete president na makaiga atiriri it is unacceptable to us that Mr. Gachagua has taken to pouring vitriol ni rumi daily against President William Ruto and members of Kalenjin community, calling them all sorts of names at every available opportunity. Mutongoria wa county wa Singishu Senator Jackson Madago onake no aretie no akera Rigathi wa Gachagua wathi Rift Valley ndugathi gucocera andu a Rift Valley marenda gwikara me kindu kimwe mendaine na hatari ngui Rift Valley Njoroge ti kwa rurire rumwe ni kwa ndurire nyingi ona utiri rurire tagwo Kalenjin by the way etiguo Kalenjin ni ndurire tururire tuingeta Kipsigis ni hari Kipsigis ni hari Nandi ni hari Keio ni hari Marakwet ni hari Pogot na hari Tugen rumakoro ona rukura tukariga thwa Gachagua arenda kuingira kwa rurire rwa Kalenjin kuhitukira Kipsigis nikio arenda guthi kuria Emurua Dikir no ni arerwa atiriri
ni Senator Madago ndugoke gucocera andu Rift Valley ithuĩ Rift Valley twenda guikara na thayo twendaine na turi na urumwe no ni waigua uyu nake ramura ndukageri gwika atia ona mundu gwitwo majority leader wa Senate Aaron Cheruiyot ari gutongoria ambunge kuga Gachagua ne oke Rift Valley no ndageciria ati kirinde kiria gikamu mathuthari ati icio ni kura acha ti kura ciake. President William Ruto na Kenera banga gucera Rift Valley na arenda guthie Bomet Kericho na Naroko mwisho-ini wa mweri uyu kurora miradi ya maendeleo. Rigathi wa Gachagua ne anireire o maita o meri mibango ya gucera Rift Valley ambiririe na Bomet Kericho na Naroko no kura president ya guthie acoke athie North Rift, Nandi, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Baringo, Trans Nzoia na West Pokot. Kiria ni gitarangenia na haha Njoroge ni kura mutongoria ati ndungithie kundu tondu ni mahitia ndugutie kundu mundu agiritio guthie gutire kundu mundu agiritio guthie ni nikio ndikwenda kwaria miario ya Keter tondu nange eto Keter areto Keter ndinangenia tondu riri no reke tumiarie tondu ni nyandike ni gatheti no ni mutongoria muthure no ni mutongoria wa kiama urathie kuonana na arumereri ake kumura ndeguthie ri kana ndugoke ri hau hena mahitia no ni ngwenda ku support miario Jackson Madago ati tuhunjie thayo wendani na urumwe Rift Valley tutikagayanie andu Njoroge. I agree with you totally 100%. Amuke utige cuho twarikanira nawe kuma riu ri mwaka wothe tuona ngoi ni tuli miuragira niguo na tukamiugiriria tuona handu hara rugo ngoi tukamiugiriria tondu mwaga kugiriria no mwirehere thina niguo tareke tuone nguo cia mitumba ikendio kuria Gikomba page 23 andu maragura mitumba kuria Gikomba bururi uyu ni turehaga nguo nyingi muno cia mutumba kumbe nikio yuri kugia mbeca o o mwaka ni turehaga makiria ma tani 100,000 nguo cia mutumba na andu ingi Njoroge bururi wa Kenya cine cio nguo iria mafondaga niana ni ndio wa mtushi nikira mtushi and I have no apologies na mtushi windo njega kama uwe urothi kwanja wenderio karato kaega gariri ka kamera kana ka jeans kega gatakuma rangi mtushi ni ndigio ni no nyende mtushi tugathi ni yandikite andu ingi muno kuria kwa mutumba riu no ayorona mani ta macuka maragurwo ha na ndakwira wega mtushi ri wikira kindu andu ngikiona na mundu ungi ndungikana thike na uniform ana ni ndie na thina nayo ndie na thina na matonyo macio ni kindu kiega ma mutumba I cannot apologize wikira mtushi koguo Kenya ni muragura nguo icio muno niguo turerwo ni gatheti ya Daily Nation nguo cia mutumba ndirona gatheti ndarora ri rata twarikia wina ma no gazona ndire turore kia mwisho tareke joke thutha kidogo tareke turikie biu na page 12 uria turanogia magoti na macira matari na kuria mari trivial cases o mundu aigua kaundu agatengera igoti tumacira tungi tureroha ni twa wana taru he ndereba wabutirwo wira tondu ni andana na mundu marutaga na akawira kambuni imwe he fell in love with a community worker beneficiary no igwa ni abutwo wira igithiti agithi igoti-ini kaungibutwo wira ni undu wa kugia ndugu na mundu na kiheo 700 ni arihirwo ni arihirwo 700 haya kungi nakuo mundu arutaga wira na bengi imwe bengi iyo giathwo imurihe 1.1 million tondu wa kumubuta wira na kumwicireria ati ni ayete gwicirerio tu yani twikire andu akwenda gutengeraga igoti-ini nginya kindu hatari nduraigua night guard wo iho wabutirwo wira ati tondu ni akorwa cungite toti mundu no tacungaga ona ngicunga muthenya rutiga utuku kama wona muthenya tha icio no tani ngikara haha kama u ngikara haha utari ndureka nugucunga kiria mwana hivi ni tutengeraga uguo agibuta wira ati tondu ni akorwa acungite agithi igoti-ini nona turanogia magoti na macira riri mangi mungihota kwikira ati inyuenya ruko mundu athite igoti-ini kuhuthira go submit na kugerera AI the submission was thrown out by the judge imagine nginya mundu arathi agacaria nginya wakiri muthayu utenda gucaria gutwiria cira wake arenda kuhuthira AI mundu nginake wathire igoti-ini ati tondu ni andimutwo wira-ini taru tugata guko gwitu odimotwo uthi wira-ini uthi ugathitanga na ni arihirwo milioni 3
haya no ru nona ru hau ni mahitia ma kambuni gwika mitugo yo koguo ni gukora kuria magoti-ini ona waigua ati macira ni maingire mamwe ri matiri na kuria mari mamwe ti magutwarwo ti magukinya ha gikiro kia kiria mangiona no mwarie na muiguane mutegutinda mugithi kunogithia jaji yes we ni mamenyete kaundu gothe ekwo aratengera igoti-ini tukinyie hau turikirie hau haya asante sana thank you very much asante Muragakirwo daragaketwo dotiga guthiururuka gietha buroti PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutare na interest buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ri toro kongoria thimu nayo 0140999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. ng'ombe icio ria tucigete kuringana na miaka niguo tuheaga ng'ombe irio na ng'ombe bado ng'ombe raruta irio tutingimihe irio no ndumwe na mori irakora niguo mori irakora ni rikoyaga a lot of energy ni undu wa gukura na ng'ombe raruta irio ni rikoyaga a lot of proteins ni undu wa kuruta irio nigetha ndugakorwo nginya ukihuthira mbeca nyingi ri yendaga kuheo kindu gitagwo balance diet ukahe hay ukahe silage ukahe green matter na ukamihe supplements na dairy meat. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Yes, good. Hotina uri joroge. Atiro doge to gatheti ni ya The Standard na mwalimu Jago ni arajira na kutwa gwetaga icajiro. Kuga icajiro ri ate ugikihiga ni kwa iri kugwa gwa Karanja wa Meki. Kou kanitha ucio kurari igongona ria deputy ri ni gwa Karanja wa Meki. Na kijira ngeigie Karanja wa Meki. Where are they? Andu a meku mafitha ria borithi marorio kuria muri. Todo Ndagĩtarĩ gwĩtwo Dr. Victoria Mutiso nĩ ahũrĩo rithathi akĩũragwo na ũthuthuria wa DCI ũkonania arĩa magerire ngero ĩno ni maafitha a borithi Inspector Kenneth Kipkemboi, Constables Elijah Kibelion na Collins Kiplagat akuma ceceni ya borithi ya Nderi na Karinde ici cio guko Gĩkũyũ-inĩ na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP arauga atĩrĩrĩ andũ aya erĩ marĩhirwo kana andũ aya atatũ marĩhirwo 1.5 million koguo mũndũ agũthagwo matano nĩ ngiri magana matano kũraga mũndũ Kenya nĩgetha magũthe na meherere hit and run magũthana makĩũra rĩ na macoka kũmenyekana rĩ nĩ manyitirwo no Rigathi wa Gachagua gathiĩ na mbere kuga atĩ minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri Kipchumba Murkomen akĩhũra thimũ kwa DCI andũ acio marekio rĩu erĩ nĩ morĩte We are asking Mr. Amin. Munene wa DCI mwitwa Mohamed Amin. These officers are in Kenya. Adosho nturamenya meko Kenya. They are killers. Ni moraganite. They have killed Dr. Mutiso and you have confirmed they participated in the murder. Why then are you releasing them after Murkomen called you? Wekani kaundu kena kieha muno rugama page 3 Kamau. Abe tiga nini abe rugame haria page 2 turekereria na ndeto no wega. Tondu kuratuika Kikuyu police station niyo base ya thigari njuragani. Kikuyu police station nikuo ungenda muthigari arute wira mwakanu wa kuraga andu kou nikuo na kuratuika commander wa reto Inspector Mulwa uri ogiteirwo ni mumbunge Kimani wa Icung'wa Kimani wa Icung'wa majority leader makes sure that Mulwa is not transferred ne transfer da hurago transfer ne mugitire
Iyo ni mĩario ya Gachagua, ĩno nĩ mĩario ya Gachagua. Kĩrĩa tũroya Njoroge. Na atĩ nĩgetha mũthigari orage mũndũ Kenya nĩ 500 anengerwo. Ũiya wakwa gakonina. Nĩ ũndũ ũcio munene wa borithi Douglas Kanja nĩ arorio eke ũgarũrũku thĩinĩ wa Kikuyu police station na andũ acio meherio kumathiĩ kũndũ kũngĩ. Tuyamwe Gachagua araragia Kiambaa kũrĩa Kiambu kũrĩa araririe ena ruo rũingĩ mũno tondũ wa ndeto ĩno ya borithi kũhũthĩrwo kũraga andũ, borithi njũru, rogue police. Na no base yao nĩkũ? Base yao nĩ Kikuyu. Hena andũ angĩ arĩ raia manyitĩtwo o hanini tu. Yes. Kumana na gĩkuo gĩkĩ Daniel Mwangi Njoroge nĩ mũnyite na Kevin Ngoge Kĩnuthia. Acio nĩ civilians, nĩ raia a kawaida. No kũratuĩka mũcinga ũrĩa woraganire woimĩte Gĩkũyũ. Na Murkomen nĩ arahithĩrĩra andũ aya. Ngathĩti nĩ rageririe kwaria na munene wa DCI Amin na mwari wa borithi Mũciri wa Nyaga na no ndinahota gũkorwo ĩmanyitĩte ĩgĩthiĩ gũcabwo. Haya, thiĩ page 3. Nĩngwetekera. Page 3 ni president wa tene wa bũrũri wa America witagwo Joe Biden. Nĩkĩ eka Biden? Joe Biden nĩ amenyekire ena mũrimũ wa cancer last year mweri wa 5. Cancer ĩtagwo prostate kana ya mũthiori. Na rĩu ĩratuĩka atĩ thiĩte nginya nĩ umĩte rĩu gũkorwo harĩ ĩkoragwo mũthiori-inĩ igathiĩ nginya mahĩndĩ. Joe Biden ena ũkũrũ wa mĩaka 83 na nĩ aragio nĩ cancer rĩu ĩ mahĩndĩ-inĩ. Na mũrimũ wa cancer kũratuĩka na gũkũ Kenya cancer ya mũthiori nĩ ĩgiĩte arũme mũno ũndũ atĩ o mwaka rĩ gũkũ national report estimates that nĩ gũkorwo na andũ 3,600 mena mũrimũ wa cancer ĩrĩa ĩra represent almost 26% ya ciĩko kana ndwari ciothe ciĩgiĩ cancer kũrĩ arũme. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha. No ndagĩtarĩ ũrĩa Catherine Nyongesa araiga atĩrĩrĩ that bone metastasis ni ũrĩa ĩno yathiĩ yaingĩra mahĩndĩ rĩ means that the cancer is no longer confined to the prostate gland. Ũgĩgwa nĩ yathiĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no menya harĩa ĩrathondekagĩrwo cancer nĩ njũru no ĩthame harĩa ĩrĩ ĩthiĩ gũspread kũrĩa kũngĩ na kaiga cancer cells nĩ kuga rĩu nĩ gũtarĩria araiga atĩrĩrĩ cancer nĩ ĩkoretwo ĩkĩgia arũme mũno na prostate cancer itikoragwo cihanaine kwa imwe ithiaga kahora na imwe igatũra prostate nĩ kwa hinda iraihu iria ingĩ cithiaga cikorwo ciĩna ũru mũingĩ mũno aggressive biologically aggressive. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ the most important public message no menya ona nĩ Joe Biden no mũndũrũme ta ithuĩ ĩtiguo tũrerwo atĩrĩrĩ na mũndũ gũthikĩrĩria hathikĩrĩrie wa mbere hegero ĩtagwo accurate staging ũthiĩ ũthimwo nigetha imenyeke stage ĩrĩkũ nigetha kũmenyeke ũkũheo treatment ihana atĩa na we must strengthen kĩndũ gĩtagwo diagnostic services nigetha gwatigĩrĩra atĩrĩrĩ andũ nĩ mamenya kũrĩa marĩ na mekũrigitwo atĩa rĩu kamwe tũgĩtwo na mĩaka ĩno twĩnayo rĩ nĩtwagĩrĩire gũthiaga thibitarĩ ũgekwo kĩndũ gĩtagwo PSA test. PSA nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgathiĩ ũgathimwo ĩno rĩu gwatigĩrĩre kũinamanio ũrĩa andũ meragwo atĩ nĩ kũinamanio rĩu thaa icio ũthiaga ũgathimwo thakame ũgathimwo kĩndũ gĩtagwo PSA test. Itarĩ mũrwaru itarĩ handũ harandura rĩu ndũiguire cancer rĩ thĩna wa cancer na nĩguo kĩrĩa gĩtũmĩte ĩreme kũhona gũthondekeka rĩ ndĩturaga hĩndĩ ĩrĩa ĩ mwĩrĩ mũndũ wothe nĩ arĩ cancer mũndũ wothe akoragwo aciarĩtwo na cancer rĩu rĩrĩa cingĩtuĩka aggressive cianjie kũrĩa nacio cienyewe na anjie gũkĩra rĩ nĩguo ĩtuĩka cancer ĩgagũthĩnia ũthiĩ ũgathombotwo na ndũrĩ handũ haragũtura kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ wega gũthiĩ ndagĩgua ndagĩtarĩ maratwĩra atĩrĩrĩ hau kĩanda Njoroge rĩ mũmbunge wa Limuru nĩ ũmwĩrĩga aca mũmbunge wa Limuru etagwo John Kĩragũ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno Mheshimiwa Kĩragũ wa gũka na rĩendekithia rĩa gũthondekwo Kenya Transportation Safety Board ĩrĩa ĩkũrehe hamwe honge ciothe cia ũkui na nĩcio NTSA Kenya Civil Aviation Authority na Kenya Maritime Authority na honge ingĩ ciothe cia ũkui gwĩka atĩa gũthuthuragia mĩtino yekeka amu mĩtino nĩ ĩrekeka mũno ĩkoraga andũ mũno nginya gũkĩra mĩrimũ kũrekeka mĩtino mĩingĩ mũno ĩkoraga andũ aitũ ĩkonjia andũ ĩgatiga mĩciĩ mĩingĩ na kĩeha rĩu Kĩragũ arenda gũthondekwo bodi ĩmwe ĩrĩa ĩkũrehe honge icio ciothe hamwe ĩrore atĩrĩrĩ mũtino rĩ mĩtino ĩrehagwo nĩkĩ nĩ barabara njũru nĩ ngari njũru nĩ ithuĩ human behavior nĩ mĩtugo itũ twĩ barabara kana mathĩna maya mothe ma mĩtino barabara mararehwo nĩkĩ acira nĩ harorio wega mũno
nirendekithia ria mubunge wa Limuru John Kirago ndirogera documentary ya bũrũri wĩtagwo Switzerland Kamau. yes Switzerland ri Kenya nĩ twambĩte tukora maũndũ manini mũno ngiye horo wa basics. Switzerland ri mũndũ ndangĩkĩra matawa ona gũtarĩ ona Sunday ona gũtarĩ ngari nyingĩ. 2 wonekaga rĩ ũrimũ na wana kwaga kũrũmĩrĩra watho. A Kenya ũrĩa tũrĩ mũndũ gwĩtwo Kamau, a Kenya ũrĩa tũrĩ ũmũthĩ ũyũ wa mbere ndĩ wa mbere discipline itũ nĩ ĩrabatara kũ improve na njĩra nene mũno. Tũtirĩ discipline. In fact ona Kamau mũndũ nĩ arahĩtia barabara agacoka agakũruma kana agakũhũra kana agakwĩra atĩrĩrĩ ĩka ũrĩa wĩkaga warakara kũrĩa kwao tondũ tũtũ tũnini twa maũndũ megiĩ ũhoro wa basic tenets ya etiquette mĩtugo mĩega na kĩrĩa kama mũndũ agĩkũruma mũndũ agĩcererwo mũndũ agĩia mbia cia mũingĩ tondũ tũrĩa basic ona thirikari ĩrakũrora ithuĩ yenyewe na kũthĩinĩ wĩta mwananchi. Tarĩu ndonire ngari ũrĩa cirũgamaga bamsinĩ bamsinĩ mũgathi kahora nĩgetha no kirugama ri kaingĩ nyona ndereba ekĩra hazard tiguo rĩu rĩ ũngĩrũgama Njoroge na nĩwe wĩ mbere rĩ na ha mwana hena tondũ highway ngari cikoragwo nyingĩ raini ta ithatũ rĩ nĩ ciarũgama raini igĩrĩ tondũ hena andũ marakĩra ũngĩ nake wĩ mũico ũrĩa arĩ aroka ihenya maukira ringĩta mũndũ na ona nĩguo ngwendaga gũkwĩra wa mbere nginya patience tũtirĩ katasi tũtirĩ hadafu ni ndaiga nginya ona ndĩho ndĩiga atĩ nĩ arĩa angĩ ndĩrera ona no nginya twambe twĩcirie ũhoro wa rĩrĩ Kamau ũhoro wa kwamba tũgĩciria nginya gũthondeka bũrũri witũ na gũcaria nginya atongoria no twambe tũgĩe na mĩtugo mĩega ona ithuĩ tũcenjie tũgarũrĩre meciria na mĩkĩre na mĩario we need factory set mũndũ ũcio rĩ ihenya rĩrĩa rĩothe arĩ narĩo rĩ rĩathirĩire hau na nĩ akosi andũ angĩ thĩna hau ndaumire Kamau ndari na Ivasha over the weekend na ithe ndakwĩrĩte nĩ gũthiĩ na Ivasha na maũndũ mandagĩthi ndikomũgete mandwarĩte but no ngwĩre barabara ĩno ya kuma na Ikuru wakinya harĩa nĩ mũru wa ituka manguo ĩrĩ ndĩrĩko one way wa ituka na hau ndĩgũkora ni one way let me tell you waganu uri ukoragwo barabara kana mutwarithirie wa barabara ĩyo ona no ngai atĩ andũ nĩ makinyaga wara andũ arĩa mareka kũ risk matu nĩ rwahĩtũkwo nĩ mũndũ ũkarigwo nĩ kwarathi na nĩ ũrona ngari ĩngĩ nĩ gũka rĩu matindaga magĩakanĩria matawa Churu niguo rore kwa pale nikio turenda yakwo natha mundu agerage gake ika ithuĩ twĩna thĩna mũno wa mbere tũtirĩ na kata sefara na tugacoka tugakora atĩrĩrĩ na nĩ Kamau mũndũ ekaihĩtia rĩ enda gũkũria unajua base commander unajua ona ni moine na ngania na ni mahitia mori mwekire barabara nderirwo atĩrĩrĩ ni Benson Kifue ari munene wa thigari cia traffic rika ni mũririkana Benson Kifue ndamũririkana wega mũno ari mwega mũno na ari ndũgũ na media mena tore ũrakuire wĩtagwo PPO aragiaga gĩthũngũ kĩega mũno Benson Kifue ekira macicio akũrire atia anjĩria atĩrĩrĩ Kamau tikuga atĩ tone twamenyana rĩ yes une mawatho one very good onyitwo ni haku ona ni PPO tone twaine atĩ ũthiĩ ũkiunaga watho ona ni PPO Kifuci na arohuruka wega ari anjiraga atiriri Njoroge nie no gutetera iko hitiria kutirio turika no iko ni hitiria turika ni haku ni gukua cio murigo twarwo thiini enda ufungwe ona kanje uyu munene wa borithi Douglas kanje tone twaragia ri anjiraga we ahitia hitiria turika beba msalaba wako yes tiate uthio gikama tiana kutone wene na borithi hapana riu tũngĩthi harĩa page for Njoroge rĩ president nĩ atwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno mamwe nĩ mahingu no maingĩ ti mahingu na twatigia mwaka tũthurane ta rĩu president tũraririkanio haha nĩ woigĩte ati ugakorwo we champion wa andũ metagwo hustler na ũgicoka ukiuga atĩrĩrĩ nĩ ũgatigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkagũithagũithia indo thogora wa mũtũrĩre na andũ makorwo na mbeca mũhuko ta kĩthome na gĩthũngũ Ruto campaigned as a champion of hustlers, promising lower prices and better livelihoods. No ko taurĩte ũrĩa kwagĩrĩire Njoroge tareke tũrie president atĩrĩrĩ nĩ waugĩte atĩ nĩ kamũtũngi ka gas gakendio ciringi 500 gaka mũrona haka kamũtũngi gaka ka gas Njoroge no ũririkane president akiuga atĩ gakendio ciringi 500 eka Njoroge okirire asa ndiroria na gũkĩũria ndirikana debate yoragia atĩrĩrĩ aigire gasi kana mũtũngi wa gasi ndandikĩrĩria debate ĩyo ũkũria atĩrĩrĩ tondũ thikũ icio ngiuga gas tarĩu atĩrĩrĩ gas nĩ 500 no we nĩ ũraririkana kĩo ũhoro wa 500 gas ĩtiko ndĩrakũria ndathikĩrĩria debate ĩyo tondũ ndarĩ o haha ngĩigua debate yacokire kĩgarũranio ĩtiko ndĩrenda yagarũranio kĩũria atĩrĩrĩ nĩ gas kana nĩ mũtũngi wa gas president nĩ augire nĩ ekũnyihia garama ya mũtũrĩre ũmũthĩ ũyũ Njoroge nĩ indo cigoro takĩ ũrothiĩ thoko tu ĩno ya irio ona ti ya nguo tondũ nguo nĩ cia kerĩ wa mbere nĩ irio nĩwe irio cigoro takĩ mũno irio ciothe Kenya mũgothe ũrona ga kũrĩa tondũ nĩ kũgũra tũgũraga irio cigoro takĩ
koja kira kenini muno nyeni Akenya ni maranegana ni riri kama uona o nyeni aberikie yo nyeni karati turi twa o muthenya nyanya waru ginya matunda indo icio ciothe ni ciuthira mbeca nyingi muno muhuko wa mundu no ongererekire mbia nigetha ukihota kugura indo ici aca mbeca no kurutwo irutagwo president todo ni werire mama mboga ni ukumuteithia ri no kira mundu wa boda boda ni akuiga boda boda thi oere jirovale gwathire atia president werire mama mboga ngeiguaga o ni ukumwakira shedi ni ukumuthondekera wira wake ni ukumwakira thoko ni ukuthondeka mama mboga kaya wariganirwo ni mama mboga haya kile kile kirorio kama ule ni uhoro wa magoti ma marehiro taru mundu wothe ni aroria atiriri housing affordable housing levy ri ya ni yake haya na ngoro na gacoka korio riri social health insurance fund ri at 2.5% ri no guti kindu kingi kiongererwo yani rora kama u guti kindu wongererwo wendu nongererwo mushara one no indo ni ciragia goro no ni rimwe ndoraga taru ne ugite ginya ne gwa kadamu na kigi othe rimwe ndoraga ona mwana wa thirikari nduri aria ona ndu me kama heane ndeto cikuigwe kana nyiti na kome kuone anini muno acha kira tukwenda ri tukwenda atiriri kama u na ni ku risk tura risk we are risking mundu agikwirira kindu ataingirite kuo nwanyita tondu wata gutwirira kindu coka waingira kuo kore gutire tiga kwamba gutwirira ambe thiurore kuge kuo theinie ukorwo kimenya agagika campaign atia atekumwirira na nyumo ndakwirirwo ini gutire andu ahuthu ta andu a Kenya kumahenia ni uyu guo muno thini wa the andu aria ahuthu kuhenia ni andu a Kenya ni tariri nona andu makihikania meraga ni gutura ndi waku na ndire hinde ngononge one no to ndare aingira ki box aingira ucio thingira acoke kiate rukuguri ona siasa ri mundu ena na gukwa gika campaign ri ikoragwo ari raithi muno kwirira andu uguo wanjira kwirira andu kindu na ndawa uria gukahana ri tari ni jetereire muno njigwe campaign ri gwikwo guko kirima tondu campaign ya kirima ikoretwo kuhura u riu ndienda kuigua atiriri aria meko magetha ite agikuyu ri meko makira agikuyu atia ni jetereire muno tarwite he mundu anyandikira haha njira atiriri taru horo cio wa gas ri andu ngiamikire sense gutwira gas ya kirira turi ndire yagwa thi wa ngiri na 500 kana ka ngiri tugatiri gakira ngiri 1,300 riu ri koguo ginya mutungi koguo tukirirwo nduri nditwagirie kwiyuria kana undu ucio ginya ni ura make sense mundu agikwira ati ni ekugwithia garama ya muturire ri muri ekumigwithia atia ugwika atia mundu niguo gatheti mundu agikura ati ne guthondeka mawira ri muri ekumathondeka atia tondu o mwaka ciana irauma university Njoroge uhoro wa ngima wa mwiri ni he maundu maria rutagirwo ko tukiaria exactly uhoro wa urimi uhoro wake no tigo okay ni uragi ukoga gitura 2 term kana 1 term we no ciana ici itare wira ri igeko atia ta njira atiriri waingira ri ta twire ugeka atia no bado still no tulimenyaga na hau theinie atiriri no twirire undu no urege kuhinga ni tuonete ru tuthomete ugeka tena uhoro wigie githomo uyu ahititie haha ithuĩ turenda o no uhoro wigie ugima wa mwiri murimi urare makahwa macani iria makorofia no ti muhuyu kodera igwa guku masirogani gisirogani utangiga ikombe kana twarire mwana akarie arafu ri ni tukwenda riri na kama na ni ngwenda kuria taru mundu ta Amos Ndungu wa Karanja ni wakumwona ni ndamuona mundu wa goro muno wa kuria Knoxville kuma kuria gata mundu ucio ni uhoro wa biashara ya makorofia one mundu ucio ni agirie gukorwo magitio mawoni mao one gugithondekwo policy one haya no gitui ni tutingiaga andu agitui mundu kuringana na wira uria ohegereire ri akaheo wira ucio no ruthena witu ri thina witu tutingithikiriria mundu tocio ohegereire maundu-ini mau turenda riri muteti uyu na Njoroge ni tukwenda tumenye tofauti ya muteti na mutongoria muteti na mutongoria ndio no ngejera tofauti niki irugo wako giwe Kosovo Mathare ta njira ngurani ya muteti na mutongoria Njoroge muteti no tondu ni hari muteti na ni hari mutongoria ndakwira atiriri ni tukwenda tumenya atiriri ni tukwenda tumenya atiriri aikoro private sector no irathondeka mbeca ri tondu company cia andu kiumbe ni irathondeka mbeca ri then it means ona bururi no uthondeke mbeca tajira andu aria makuire ri nigetha tutikahutie aya me muoyo ri
andå arä a makuire no warä må tongoria andå arä a makuire rĩngĩ mũndũ ũtatigĩte onago å yå arä må tongoria tarĩu he mũthuri mũrata witũ etagwo PMG wamũrora rĩ nĩ harĩ na ũtongoria thĩinĩ wa haya njä ra å ngä mũndũ ũgwĩtwo thiaga kũrĩa kũrĩtwo Mũrang'a ngaigua andũ makĩaria ũhoro wa matiba makĩaria ũhoro wa matiba na makĩaria ũhoro wa matiba ũkaigua magĩtwĩra atĩrĩrĩ ona he mũndũ wĩ muoyo ĩ wĩtagwo Samson one hena kaũndũ kau ũtongoria ha gacĩra karĩkũ haya ũtongoria Kamau nĩ kwamba kũmenya rĩrĩ mathĩna ma andũ aku we ũkamba kwĩima nĩ ũndũ wao tondũ nĩ tũkwenda tũmenye ngũrani ya mũteti na mũtongoria kwĩna andũ manatongoria makaruta arĩa angĩ mathĩna-inĩ na andũ magateithĩka tarĩu gũteithia andũ rĩ okay no kwĩ angĩ nĩ gũteta ona ũngĩrora Kibaki rĩ arĩ mũtongoria ũrore Mwai wa Kibaki president na mũtongoria onaga kũraihu haya tũrore nginya Mĩcũkĩ arĩ mũtongoria Mĩcũkĩ kwanja rĩ okĩrĩa kĩona atĩrĩrĩ kumbe ũndũ no wĩkĩke nĩ waĩkĩrire matatũ ikuage andũ 14 tũratũtindĩkĩrĩirio ngĩririkana mũthenya ũmwe akuĩtwo nĩ ngari ya matatũ we mwenyewe nĩgetha na matiamenyaga nĩwe so meaning nĩ kũrĩ atongoria they are leaders marutaga andũ mathĩna-inĩ one of them Kĩhĩka Kĩmani ateithire andũ tũkĩgĩa mĩgũnda Rift Valley tara mũthuri ũcio gwĩtwo tacoka hau he Mĩcũkĩ Mĩcũkĩ rĩ njiguaga ekĩre ũguo ĩ aigire atĩrĩrĩ na nĩ kũheana ũtongoria nĩ nginya kũheana direction aigire atĩrĩrĩ mũndũ othe kwenda gũka gĩkũyũ-inĩ agerere hau kũrĩ ũ mũndũ wa ngina mũteti nĩ gũteta thaa ciothe mũtongoria aheanaga nginya gacĩra onagia andũ nginya gacĩra koguo nĩ tũkwenda tũmenye tofauti ona ithuĩ rĩu tũgĩthiĩ ithurano na tũtige gũkua maũndũ maya na itherũ mũmenye mũteti nũ na mũtongoria nũ na mathĩna manyu nĩ marĩkũ nĩ nderwo mũteti aheanaga promises no leaders nĩ gwĩka nderwo mũteti eraganaga ndaingĩra ngeka na thaa ici Njoroge tiarĩ nĩ twĩ mathĩna maitũ kana tũtiũĩ mũno rĩu no tũĩ mathĩna marĩa ma bũrũri tũthiĩ page 9 tunajua shida zetu rĩu mwothe ũrĩa ũkũrehe solution ya mathĩna macio na Kamau ndĩrona gĩthurano gĩothe tarĩ kũ risk tondũ we are risking tondũ mũndũ ũcio arakwĩrĩra kĩndũ kĩu arakwĩrĩra rĩ ndarĩ atuĩka wanyita ĩni andũ arĩa me muoyo mũndũ anatuĩka president no andũ erĩ tu no Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto acio angĩ othe rĩ gũtirĩ mũndũ watuĩka president koguo kĩrĩa gĩothe gũkorwo agĩkwĩrĩra rĩ ndarĩ atuĩka haya tũngĩthiĩ page 9 is it ndikanĩra make sense ndĩranyita ũrĩa koguo kĩrĩa gĩothe tũngĩka rĩ nĩ kũ risk haya tũthiĩ page 9 UDA na ODM mena mũcemanio kũrĩa Naivasha na matinekĩra gabica kega ka mũthuri ũyũ ti kega ngĩacaria gabica kega ka mũthuri ũyũ mũthuri ũyũ nĩ ũrĩkũ etagwo Oginga Oburu Oginga nĩ seneta wa Siaya thaa ici nĩwe mũnene wa ODM ena hinya mũingĩ matinekĩra gabica kega bari nĩ hethi na mbere rũgano rũiga maracemania kũrĩa Naivasha UDA na ODM gũcora nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩatigia mwaka ũmwe kuma ũmũthĩ maracemania nĩgetha mone ũrĩa mekũnyitana ũrĩa mekũrutithania wĩra rĩu mũndũ gwĩtwo Ruto president na ODM party leader ũgwĩtwo Oburu Oginga nĩo megũkorwo magĩtongoria mũcemanio ũcio they will be chairing the meeting na nĩo mekũheana the significance beyond a routine review of cooperation to kwaria mekwaria ũhoro wa ũrĩa makoretwo makĩrutithania wĩra nĩ megũtwĩrania atĩ makũrutithania wĩra thikũ ciũkĩte marerwo atĩrĩrĩ manengere president William Ruto a blank check esainetwo athiĩ eyandĩkĩre running mate matige kũmwĩra atĩ akarũgamia mũndũ wao mamwĩtĩkĩria agacagũra mũndũ ũrĩa kwenda tondũ Ruto arerwo atĩrĩrĩ ayeheria kĩndĩkĩ mathĩna make nĩ maingĩha kwanja gũkũ kĩrĩma-inĩ andũ makorwo the muthuri ũrathomithagia kĩrathi ndirathomaga wĩtagwo Dr. Hesbon Owila ararĩ mwarimũ kũrĩa kana akoragwo nĩ communication no nani nĩ athomithĩtie rĩ arauga atĩrĩrĩ ODM ĩroka ĩna hinya mũingĩ tondũ wa rĩrĩ ĩrĩoka metha-inĩ kũ negotiate rĩ ĩna kĩrĩa ĩnakĩo tathikĩrĩria gĩthome na gĩthũngũ nĩgetha hote kũnyita ũrĩa ndĩraigai ODM has significant leverage because of the political weight it brings to the broad-based arrangement. Ni umenya mundu wa ODM agĩkorwo na agĩgwa arenda gĩtĩkio kĩa deputy rĩ kana kĩa running mate rĩ he kĩrĩa aroka nakĩo no marerwo atĩrĩrĩ kĩu egũka nakĩo rĩ does not automatically translate into the position to nginya mũneo kiugĩte tondũ president William Ruto nĩ ararora kĩrĩma no ndo akũyũrĩrĩria inyuĩ no mũneo ingĩ kĩndĩ kĩikare arĩ by the way kĩndĩ agĩritainwo nĩ president rĩ Mount Kenya no ithure president Ruto angĩikara na kĩndĩ kĩrĩ yage kũmweheria no mũmũthure no mũmũcokia wa mbere rĩ o mũndũ othe nĩ arĩ base yake
kindi kiru tungiuria base yakwa ya kuria ithinde imite Tharaka Nithi na kundu gwitagwo na Ebune neighbor na Meru ni hakuhi undu mwe na Tharaka Nithi Ruto nio mangitwira Ruto angicoka 2027 ri akoima ri Ruto angicoka 2032 auma ri muhariirie u riu Gikuyu Embu na Meru haya ODM kaundu kangirenda ri na gaka ni kaundu karaumana na guoya ri ati matirenda marenda gwikwo zoning matigirwo kundu tariko Nyanza ri marekwo marugania andu ao ucio ni mundu wina guoya mundu rari horo wa zoning ni mundu wina guoya na ni mundu undemocratic. Haya kiuria ni riri hiria kama uturaiguanira tuthure presidential candidate fulani ri ni influencaga muthurire wa ciama icingi presidential candidate ni influencaga riri toria wonire Gikuyu-ini kugithurwo hindi ingi tondu gwathurwo president na Gachagua ri Ruto na Gachagua ri ni influencaga guthurwo nginya kwa governor guikuruka thi nginya MCA ni undu wa kiama kiu giathuragwo hindi iyo tondu guku kwanyu ri muroraga kiama na yani na kindu gitwo kiama kimwe na thuti ni moriganirwo iro ria warutirwo ni Kenneth Matiba aberuga me Charles Rufia wa kuruirira multi party aberuga me page kiama nyingi ndiona wakiri Boniface Nyamu ndamwona ndero tuya nitukumbuya ndaike mwe umete o Kasarani ti haraihu ni ya super highway na mundu uraruta ira munene muno kundu kuu jeshi citukuria jeshi cia America cia Ngeretha cia cia Batukuri iranjiririe guthina mbere na gwika cita gwatia training yao kuria mwena wa riri wa kwa na nyuki ni maracokire kugura kora tikita ni meguthii Tanzania ri gutiguo matiguthii meguthii no kai mario na macira guku we matikae gucira ati turiganirwo mena macira ma rape tarikora tika kwena cira iritu itu kana atumia itu 58 kwena case 58 cia rape cia kunyitwa ndukunyitwa hinya 20 ni mujeshi umwe 37 ni ngangi ya majeshi mari maingi kamoka makarehe waganu na tondu turamenda ni mari otumitugo twao rikora tikatire buga itu ni renda riri kugia na matho maritaritu wehia tiga gutwarwo kwanyu Ngeretha ugocirira guku wekira mehia macio wanyita mundu itu kia hinya tugutwara hake ngongo kana haka miti ndona munyitira Ngeretha tutigutwara njera cia kwanyu riko na TV ugutwarwo manyani ni tugutwara handu kurio ni rwage na ngongoni njera ria njuru biu ni wita ni riku guko Kenya njiguaga ukirwo he koragwo na gukuguo Githumo Kodiaga Kodiaga ndana hiwe makiuka Kodiaga gutire itheru na ngitagwo Shimolatewa manyani uracia gwetiro manyani niki ti manugo mau ndureke tuthi Kasarani mwarikia na Boni ri tumwite Boni muthini ma oikaine Boni Kasarani etagwo Boni haya warikania na Boni ri ukundigana Pastor Kinyanjui tukirora maundu megi uhoro wa micii itu na makiri uhoro wa wikarani na ciana citu ino ihigite thukuru ahe karatathi hau na uherere kiuria ingiuria wakiri tondu nengera katheru turakine haya mujuriria tiriri Kasarani ri wa mbere gwithugure to Kasarani Primary School iyo isi ana makiri ya ngiri agacigana ya muingi iko ya muingi igekwa atia ni guthamio ni irathi cingiongererwo kana ni thukuru ingiakwo those are two options undu ucio Kasarani ri uti kundu kwina ikiingia kura ukera Kasarani thenga aya neguo ikagayanio ri kana uti kama ni maundu maragibatara watho ndandigira kiuria kimwe gia kiuteti kia mari ya twamuramu kiwa njuria President Ruto maintain mundu gwitwo Professor Kindiki ri Mount Kenya no yuge hena wao gugithurano good thank you muno icio na inge nyinge ona ndo Kasarani uria icio uria tuna umwe wanyu wakiri Boniface Nyamu titaguko kumago asante Kamau.